Thutha wa statement ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Anti Stock Theft Unit ya kuga atĩ Samidoh nĩ atuĩkĩte deserter of duties thutha wa gũkorwo ndaribotete wĩra-inĩ for 10 days na at that time e kũrĩa thabarĩ-inĩ yake ya mũgithi kũrĩa UK na US. Na makauga atĩ kuma mũthenya ũcio mũcara wake nĩ ũkũrũgamio. Samidoh nĩ eyumĩrĩtie na gũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũcio on a very light note, very light note. Kũrĩa live TikTok nĩ akorirwo akĩaria some things that look like response to all that story. Na ndakorwo ngĩ pick some parts of that live nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra, but before I play those sound bites, mũthenya wa ũmũthĩ something very big has happened between Samidoh and joining the opposition. Nĩtwarĩkia gũkorwo tũkĩmuona mena Fred Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i. Thaa ici Fred Matiang'i akoragwo wĩra kũrĩa World Bank and is set to resign nĩgetha akorwo akĩanjia campaign yake ya president gũkũ Kenya. Juzi tu tuliona tracks zake zimesha brandiwa already, everything, Matiang'i for president, and the Kisii people are already up to the task to make sure that Fred Matiang'i becomes president. Na ona opposition nĩ njũĩ thaa ici everything is on gear. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonire Samidoh mena Fred Matiang'i, and that should send a very big statement. Previously video-inĩ ici previous videos channel-inĩ ĩno nĩtwakorirwo tũkĩ-analyze ũrĩa Samidoh amĩkire mistake ya gũthiĩ kũrĩa Karen, no afterwards agĩcoka agĩ-correct because maybe he has political ambitions kana he is very wise at reading the ground, and right now he is back to one term, because gũkorwo tũkĩmuona na Matiang'i nĩ kũmaanisha e one term. Kũrĩa US na UK nĩ akoretwo agĩka mĩgithi, UK nĩ akoretwo agĩka mũgithi, and mĩgithi-inĩ ĩyo yothe you could all see the people want one term, and because of that Samidoh nĩ arakorirwo akĩona kaba mwena ũcio, and maybe nĩ gũkoretwo na rumors atĩ nĩ arenda kũrũgama mũmbunge wa kũrĩa Oljororok. Then that clearly shows why that is happening. Samidoh is reading the ground na nĩ arona haha ingĩhĩtĩria, Thiĩ mwena ũyũ na ti atĩ nĩ 100,000 itarĩ, I will be making a grave for myself come 2027. Nyonire kĩmũndũ kĩandĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ the earliest ingĩnyitwo nĩ July. Ndakiuga inyuĩ no mũcinĩre mũndũ inyuĩ. Ndarakĩmuona. Nĩ o kahora. No rĩu mũndũ ndangĩtetera auge ena twana tũnini. Sami, Mũndũ ndangĩtetera auge ndarĩkĩtie gũciara. Andũ othe ndĩraigua marenda kanyoni karĩa ng'ethe yonete. Kanyoni wa ng'ethe rĩu. No ĩnĩ rĩu ona thĩna cionagwo nĩ arũme. Ũngĩtaka. Nũcio ũranjĩta dessert. Dessert nĩ ti irio iria mũndũ arĩkagĩrĩria nacio. Tũmatunda ũguo kana chocolate. Andũ acio nĩ marahĩtia mũno. Gũtirĩ mbara. Ama tikũrio. Ah, tuga gũtirĩ mbura yuraga mĩaka ĩrĩ. Ai, mbura yuraga ndagĩka Ekanda ya gwa kegi, ekanda gwa kegi anjĩrĩte atĩrĩrĩ njororoka. Ona gũtirĩ mũndũrũme ũhũraga ũrĩa ũngĩ gũgakĩa. Nĩ ma. Ũguo no gatu nĩ gekũhetũka. Wekenera Ngai ũrĩ paradiso ti ta ithuĩ gũkũ rĩ. Rĩu noguo tũkũrerera na cigane. Ndakwĩra. Tũkũmarerera kũu na cigane. We mũndũ wa Qatar ũracoka Kenya rĩ? Ndacoka Kenya na next year mani. Ũrehithĩra kĩ? Eh? Nĩkĩ ũrehithĩra? Ndirĩ kĩndũ ndehithĩire. Ai ai ai, tiga kwĩhitha, tiga kwĩhitha. Eva Eva Eve. Nĩ ũcio ndoka. Ingĩra. Hi, how are you? Fine, uko aje? Hi, cousin. Hi cousin, wĩkũ? Ndĩ Kiambu, Kiambu o harĩa. Nĩkĩ mwatũkĩria kũu? Gũkũ no tũcubaru tũrathiĩ na kara ciothe. Ũraciona ũkora ii? Ũrona gacubaru ũkamba kũingĩra gĩthaka. Niĩ ũyũ mũrango ũyũ mũrango ni Angĩkorwo nĩ wakorwo ũkĩrorera interview ya Ngaruiya Junior kũrĩa kwa Muna Njomo, the guy is very rude, very rude and very ona no ũrigwo mũndũ ũyũ how is he going to represent people? He hĩndĩ ndonire Ngaruiya Junior e live TikTok and a certain lawyer was engaging him but Ngaruiya could not construct even a single sentence in English or Kiswahili. Alikuwa anasema tu ilikuwa jina gani alikuwa anasema tu na English. Samido proves to be a very wise person in this case. No tũgĩetereire kuona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. He has confirmed that the earliest arona agĩũka Kenya nĩ July. Koguo all those stories atĩ Samido no nginya oke nĩgetha acoke wĩra, nĩ ta wĩra ũcio ataracoka. And I wonder, Samido thaa ici ona angiuga ndarenda wĩra ũcio, it will not be news. It will not be like ati, oh, yani Samido araregire wĩra. No, Samido right now eta mũini is earning enough. I am sure, I bet, ndirĩ, ndiũĩ, but I am sure he is earning enough. Ndarabatara ona mũcara wa borithi. So that should not be a threat to him. You should not be using that as a threat to him. I also feel that ũhoro ũyũ wothe wa Samido, as much as ũrarehagwo nĩgetha gũkorwo ũkĩhumiliate Samido, at the same time ũhoro ũyũ ũrarehirwo nĩgetha it was a failed attempt ya gũkorwo ĩgĩshift attention nĩgetha ũhoro wa Ojwang ndũgakorwo na weight nene mũno. But hiyo mambo yote iliishia tu hapo hivyo. No one was caring about story ya Samido because that clearly looked like something that is motivated by politics. Anyway, Samido nĩ akorwo akĩaria and twakorwo tũkĩmuona na Matiang'i. Interesting times in politics ahead. Ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story.